Wĩgiĩ mbara iria ciĩkũra kwa UDA rĩ, he kĩndũ tũtarerwo. Kwĩna finance bill kamwe Kariũki ĩroka, na finance bill ĩno rĩ, andũ matirenda marĩrĩria ko no mũhaka gũthondekwo kĩũndũ gĩa gũteithia andũ thaha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgatũma atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩarĩria ũhoro wĩgiĩ marore tũ lacuna kana tũmaũndũ tũrĩa tũgoka kũhinyĩrĩria andũ thĩinĩ wa Na nĩ finance mweri bill ũyũ rĩ, tũraingĩra. Na nĩ mweri ũyũ ũtũrorete. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wahatũka, ũgacoka ũigua mbunge itũ makiuga atĩrĩ, tũtiahotire gũthoma kana tũtiamenyire ona kĩ kĩekire ta gĩkĩ kĩandĩkĩtwo, tondũ nĩguo maigaga matiathomire. Number two, ngwĩciria ũngĩona lapdogs cikĩgũrũkia na me kũrĩ ngui iria ciĩtagwo ngui ciĩkũgũrũkia. Ngui ĩngĩgũrũkia mũndũ, ngwĩrie mũndũ ũngĩona ngui ĩgĩkũga, ndũgũkorora ngui, rora mwene ngui no. Andũ aya erĩ tondũ mararia, he ũmwe ũraria mwena ũrĩa, ũmwe akaria mwena ũyũ, na makari mena ũrũme mũno makĩhũraga ithũri. Who is talking on behalf of who? Correct. That's now the question number two. Number three, the end result ya ũhoro ũyũ wothe rĩ, tondũ twĩyũria atĩrĩrĩ, so far so good. Scorecard ya regime nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa maingĩria wathani-inĩ rĩ, nĩkĩ mahotete ku achieve? Project iria ciothe ciatigĩtwo ciĩ thĩinĩ wa pipeline rĩ, nĩ cirĩkĩte? Project iria ciagĩrĩirwo kwambĩrĩria nĩ ciambĩrĩirie? Mbia iria cikombetwo rĩ, nĩ cirutithĩtio wĩra? Andũ arĩa maheire thirikari ĩno kura ciao mendeire na makiumĩra tene mũno rĩ, nĩ marona matunda ma gũthura thirikari yao, kana wĩra wao makuga atĩrĩ, twaimanire ona gũthurana, twaimanire ona gũkĩra tene, twaimanire ona kũhũrwo nĩ heho? Ngwĩciria matireka, matirahe mũndũ wĩtagwo mũikia wa kura justice ĩrĩa yagĩrĩire, to justice ĩrĩa ũgagĩrĩirwo kũhe mũikia wa kura wĩta mũtongoria nĩ kwamba kuga atĩrĩrĩ, no active campaign, no active politics for the next 2 to 3 years. Mwaka wa gatatũ kuma hau ũguo rĩ, nĩ tũmenyaga ĩkoragwo ĩ kĩambĩrĩria kĩa thandĩ hiũ.